Niĩ ndirĩ ndona ũguo. No Kissinger maũndũ maya niĩ ndĩmonaga TV-inĩ, ndĩmonaga ngathĩti-inĩ, nĩ nda experience maũndũ macio kũndũ gũtiganĩte barabara ũkona nĩ ahinga kabisa. Nginya gũkarehwo borithi kũrũgamĩrĩra andũ matikae kũgera kũrĩa kwĩna kĩrĩa. Nĩ ũgwati mũnene, nĩ ona niĩ ndĩ nda experience no kuona nyonaga. Na tũrĩa twĩna mũkuhĩ nĩ tũrerwagĩra kũrĩa Narok nginya maĩ magĩkua ngari. But for the first time ira no mũthĩ hotete ku experience ũhoro wĩgĩmaine na maĩ atĩ no mahingĩrĩrie na no magirie ume na kuma haha nginya gwakwa nĩ kilomita ta 3 na ndathira mathaa. Na andũ no nĩ ngũcokia Ngai, ngũcokeria Ngai ngatho nĩ wahota gũkinya, na no wega kũririkania andũ memenyerere na ndũkaciumu maĩ ta macio atĩ uge nĩ ũgũtuĩkania. Niĩ andũ ndakinya ndamba ndarũgama nderorera ngari ĩgũkaga, ĩmwe ĩkwamĩte kũu thĩinĩ ndakĩona yo ĩ thĩ hanini, ndarora yo ĩngĩ ĩgũkaga nĩ rori, ndona harĩa yakinya hau nĩho ndateithĩkĩra. Ũrĩa ndera Keni ũrĩa mũnene tũmĩtige haha tũgĩthiĩ tũingĩre amuona ĩyo. But na nĩ wega na andũ othe kũrĩa guothe marĩ tondũ nĩ Nairobi yothe handũ hothe nginya Kiambu no tũrerirwo nĩ seneta mũthenya wa ira ona kũrĩ na thĩna o ta ũyũ wa maĩ. Nĩ wega koguo andũ memenyerere, amba wige safety yaku, no geragia thirikari ambe kũrore, amba wige safety yaku we mwene. Na nĩ tũkũ